Ciana ciake cia digital tauga marĩtwa. Anga reke tũcokere we nĩ ũndũ wa Ĩĩ. nĩ ũndũ wa mũtaratara. Oerera. Tuanga ngwĩra ngara kuma rĩu nginya cihande thaa 10 njĩtagwo Bondi Chair Gathaia Dennis. Njĩtagwo Sekjengo nĩ wathoita. Ĩĩ. Yes. Anga nĩ tũkugĩte no no sawa. Ĩĩ. Aicu. Taũru. Ĩĩ. Tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na gĩturĩ. Na nĩ mwendete gũtinda mũgĩcokera marĩtwa. Mwegwetaga mũno. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ cukuru nyingĩ nĩ ikũhinga mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩ mũhingo. There is actually heavy traffic. Yes. It's closing day for schools. Yes. Ĩĩ. Kwĩna traffic nyingĩ we. Ũngĩthiĩ gũkũ mabara here and there. Ĩĩ. Ndũĩ arutwo nao nĩ magĩkomandaga a lot of traffic Ĩĩ. almost at the same time. Ĩĩ. Tondũ kaingĩ cukuru ikĩhinganagĩrwo hamwe. Yes. Na gũcia atĩ ũkũhingũra ihingũranagĩra hamwe. Eni. Ĩĩ. Rĩu mũndũ no orie atĩrĩ, kaĩ arutwo me ngari kĩrĩa mekaga rĩ Ĩĩ. nĩ mamuvaga traffic Ĩĩ. ihinda-inĩ hakuhĩ rĩmwe. Ĩĩ. Ta rĩu Murang'a cioigĩtie kũhinga kuma o kĩrĩra-inĩ rĩ Ĩĩ. ciũkĩhingĩte ũguo moyane rĩ. Ĩĩ, that is a lot of traffic. Yes, it's a Ĩĩ. lot of traffic. No rĩu rĩ Ĩĩ. in our days tondũ ndakwĩrwo na nginya ĩkĩrĩ tene wayo rĩ Ĩĩ. Nĩ harĩ some days before closing days. Yes. Ĩĩ. Rĩu closing day rĩu nĩ mwarahũke tene. Yes. Ĩĩ. Mumagare. Ĩĩ. Gwĩ cukuru ciambaga gwĩtana parade. Ĩĩ. Kwĩ andũ maumaga maumbuthũkaga. Ĩĩ. Yes. Kũrĩ andũ mariricagwo angorwo mũrainũka ũmũthĩ. Yes. Mũkariricwo ta ira hwainĩ. Yes. Rũcinĩ mwokĩra mwanyua breakfast rĩ kasonge Kaende. na inyuĩ mũkarutĩrwo watho. Yes. Ĩkĩringa thaa 3 mũndũ ũkuonio ũkuonwo akĩinia uniform gũkũ. Yes. Nĩ ũkũrũtũnga. Nĩ akuonio ũrĩa akuonio. Ĩĩ. Yes. Ehe. Rĩu harĩ matukũ maya ma actually the last week before closing. Ĩĩ. Ĩĩ rĩrĩa kũrarĩ na mũhingo ũyũ wa kawaida tiga ũyũ wa thikũ 10. Ĩĩ. He tũmatukũ twĩho twatuĩkaga rĩrĩ Ĩĩ. arimũ me busy Ĩĩ. makĩmaki Ĩĩ. igeranio. Ĩĩ, thikũ cia mũico nĩgetha mũhinge. Yes. Ehe. Na arimũ arĩa mambaga kũrehe resort ciao mbere rĩ nĩ ya history, CRE. CRE. Ĩĩ. Ĩ tũratagia maramenya andũ hakuhĩ othe nĩ mahĩtũkĩte. Ĩĩ. Kaigua congratulations Eldad Kigo Kigwa. Ĩĩ. Susan Mukuha 98, Johnston Macharia 96. Hau rĩ mũkanjĩra kĩ? Ĩĩ, gũkena. Yes. No he marĩa mwetagĩrĩrio nĩgetha mũtware kĩeha mũciĩ. Rĩu matukũ mau rĩ Ĩĩ. maya ma kũrĩkĩria tamu rĩ Ĩĩ. nĩgetha mũhinge the Friday. Ehe. Tondũ nĩ cukuru ciahinga almost Friday rĩ. Ĩĩ. People had a lot of dilly dallying and hovering around like ghosts. Tũragĩtaga rĩrĩ days well wasted. Very wasted. Wonaga gatutu ka andũ kĩharo harĩa. Ĩĩ. Marĩte story. Arĩa angĩ ũkona maharũrũkĩte dining hall. Ĩĩ. Arĩa angĩ me irathi no ti kĩrathi. Ĩĩ. Na mũndũ nĩ oneka ta arenda gũkunĩka arĩa angĩ mũno. Ehe. Mahinda ta mau wĩrĩte andũ atĩ makire nĩ ũrathoma. Nyamaza. Masa wewe. Karĩwe kamũtho. Ulikuwa wapi? JJ, Minister of Education. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ kwĩrĩtu mauga ũguo Ĩĩ. nginya anake Ĩĩ. na mũkire ndĩrenda gũthoma Ĩĩ. I'm studying for next term. Ĩĩ. Ah, wewe wacha. Enda wewe. staff room ukasomee huko. Wenda kasomee library. Library iko wazi. Ura kichwa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wona anake arĩa rĩu kireki rĩ. Ĩĩ. Na ndiũĩ macokaga magathiĩ na kũ mũtũrĩre-inĩ rĩ. Ehe. Nĩ mohaga tai haha mũtwe. Kirimino. Ĩĩ, criminal na ndiũĩ cithiaga kũ mũtũrĩre-inĩ mũndũ ndamonaga. Ĩĩ. Ĩĩ, mohaga tai haha mũtwe. Ehe. Ndikuonania rĩu atĩ matuĩka Wu-Tang Clan Ĩĩ. kana wanamgambo. Ĩĩ. It was a sign of revolution. Ehe. Yes. Na gwakĩrĩ squad ĩrĩa ya love letters. Yes. Nĩ gwakĩrĩ andũ arĩa love letters ciatũmagwo through posta. Yes. Na nĩ gwakĩrĩ squad ya hand delivery. Ĩĩ, and HD nĩyo yarĩ nyingĩ. Rĩu mũtanainũka rĩ. Yes. Na nĩ ũkĩũĩ mũndũ wa rũgongo rwa kwa mwandĩkĩrwo rĩ. Yes. Ũgakĩrĩcora Ĩĩ. akambata narĩo. Akambata narĩo. Ũgĩtũnganie ngũ cia wendo. Nĩ ũgathiĩra na gabaco ke haha. Akari. Batwaira thiĩ niba. Nginya harĩa mũnanda-inĩ. Ĩĩ. Ndũkanamũne mwathara we. Ũgeta caragũ kao. Nĩngũkũhe ng'ori wa kũrĩa tropical. Kendaga kũhakwo. Hĩndĩ ĩyo marũa nĩrĩo mandĩkagwo. Yes. Ĩĩ. Ũkamandĩka na ũkamahũra stapler kana ũkamabaindi na mũtũndũ. No, glue was not available. Nĩ mũtũndũ. Yes. Tondũ nacio inandĩrĩ ici no irĩthoma. Nĩgetha rĩrĩa mũkahĩtania kwanĩke. Yes. Ndĩrangũra thikũ icio ithatũ cia mũico. Aha, Kuona o andũ magĩburera. Na hĩndĩ ĩyo kwĩ airĩtu nao matathinĩkĩraga mburauthi nĩ gũthũka. Yes. Gũthũkana. Ndio. Hĩndĩ ĩyo na watho wa cukuru rĩ Yes. nĩ waregeragio hani. Ona teacher on duty rĩ ahũraga maraũndi. Atinda staff room. Araigua you boys, where are you going? And you go back to class. Na agathiĩ njĩra ĩyo ĩngĩ. You will not care if you went back. Matukũ mau marĩ ma wĩyathi. Matukũ ma wĩyathi. The Independence Days. Yeah. Kwanja rĩu mũthenya wa mũico. Rĩu nĩgetha mũhingie rũciũ rĩ, nĩ mwekithagio njenĩrũ. Yes. Njenĩrũ ĩyo gũtirĩ any learning activity yekagwo at all. Mũrute roka ciothe. Mũthambie irathi. Ndemu. Kũu. Actually, some marriages started there. Na mũndũ roka yake ĩrabatara repair. Yes. Get to the store. Eh, kana ũkaigua mũngai wa workshop niegũka akĩũraga na rĩmwe na andũ acio a workshop nĩ mathondekagĩra andũ na kĩmenyano agĩcenjagia top ya mũndũ ng'ania agagwĩkĩrĩra njũru. Also corrupt. Agakorwo. But anyway, wish all the students a happy holiday. Very short one. Very short. Yes. No thikũ icio ikũmi rĩ, relax. Yes. Mũndũ ahurũkie meciria Ndio. atanagĩcoka na cukuru. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Thaa 8. Nĩ thaa 7. Thaa 7 ĩna. Thaa 7 ĩna 39.